Rĩu mau nĩkĩo wonaga tũratũranagia ũguo. Tondũ wamwĩka kaũndũ nake ndariganagĩrwo. Aca. Nĩ andũ arĩa ona andũ arĩa gũkũ TV-inĩ ĩno, andũ arĩa manamũhe kĩndũ akĩhoya mahoya-inĩ no nginya angĩramaririkania. Ĩni. No kaigua nĩ amatindĩrĩra na eka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩguo arahanaga. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, we cũcũ wa Njoki nĩ waiguire nyũmba ya Wamũhu nĩ yacinwo? Ĩĩ nĩ ndaiguire. Na akĩnjĩra na ngĩũka ngĩona ona mbũri itiarĩ ndute ciacurĩire kũu. Ĩĩ. Rĩu ĩrĩa itakĩmenyire yagĩcinirwo nũ, igĩkĩrutwo nĩ arĩa makĩrutire igĩkĩrĩo. Ĩĩ. Koguo mbũri ciarutwo nĩ ciarĩirwo? Ĩĩ ciarĩirwo na irĩ ona mbiro. Andũ matirĩ ithako. Aca andũ matirĩ itherũ. Ma. Ciarutirwo igĩthĩnjwo? Ĩni igĩgĩthĩnjwo ikĩrĩo. Mũhonokaga atĩa tondũ niĩ gwaku ndĩ ũngĩnjũria no Ta mwĩre atĩrĩ, mwĩhoko ndũragaga ngoro. Nĩguo tondũ wendo wa Ngai nĩ ũitĩrĩirio ngoro-inĩ. Mwĩhoko ndũragaga ngoro. Aca. Ĩhĩ, mwĩhoko ndũragaga ngoro. Tondũ wendo wa Ngai nĩ ũihũrire ngoro citũ. Ithuĩ twĩ naguo thĩinĩ wa ngoro citũ. Ta cokera ũguo tũraiga mwĩhoko ndũragaga ngoro. Itakĩrĩ bara niĩ. Tondũ Kristo aingĩra ngoro-inĩ ĩno yaku, nĩ ekũhota kũhehenja maũndũ marĩa maritũhĩte ngoro-inĩ yaku. Na tũmwĩra reke athane. Na ĩkorwo kwĩna waganu. Ũkĩregete kwamũrwo ũtuĩke kĩrĩa mũhunjia nĩkĩ nĩgetha tũhunjagĩrie kanitha-inĩ. Aca. Nĩgetha tũhunjagĩrie kanitha-inĩ. Kana we tũngĩmwĩra nĩ tiwe arata. Ona nĩ tũina tũira reke atonye ngoro-inĩ yakwa reke athane. Reke atonye. Reke atonye ngoro-inĩ yakwa reke atonye. Reke atonye, reke athane ngoro-inĩ yaku reke athane. Wa Mũhu mwathani nĩ aragwĩta, aragwĩta ũmũhingũrĩre ngoro atonye, ngoro atonye, aragwĩta ũmũhingũrĩre ngoro atonye. Mwĩhoko ndũragaga ngoro. Tondũ wendo wa Ngai nĩ ũitĩrĩirwo ngoro-inĩ citũ. Mwĩhoko ndũragaga ngoro. Ndingĩmenya gĩa Gathoriki niĩ. Niĩ ndĩ mũkũrinũ niĩ. Jehova, Jehova, Jehova. Nĩho thecereirwo kanyamũ na haha no ndũranjĩra njare we. Sam, rĩrĩ nĩ rĩa igoti. Rĩa mĩrĩ. Karute rĩu, ruta rĩu cuka rĩu ũcio. Rũthario ndũtigaga ngingo. Ndagĩtiga ta rũndongoragia. Aya. Kariũki. Aya. Njĩragwo nĩ andũ. He. Na mũikarĩte na Ngũgĩ. Kamera ĩni. Haya, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩagĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũrĩa nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtarũ. Ĩmwe kwa ĩmwe o ta ũrĩa ũmenyerete gũkorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwa Wamũhu. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No mbere ya ngwĩrĩte marĩa matũrehe nĩ njũĩ, nĩ ũĩ andũ metagwo Phone Place Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia gathimũ gaku. Angĩkorwo wĩna gathimũ na ũrabatara kũ upgrade thimũ yaku, tafadhali ĩtĩkĩra gũteng'era kũrĩa gwa Phone Place nĩgetha magũikie mbere. Gathimũ gothe karĩa ũngĩenda wa upgrade, wathiĩ gwa Phone Place maũndũ maku mothe marĩkĩtie gũtuĩka kũrorwo na njĩra njega. No no ũthiĩ ũneane kĩndũ gĩtagwo upgrading, ũneane thimũ ĩyo wĩnayo, ũcoke wongerere kanyamũ kanini ũnengerwo thimũ ĩngĩ njerũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ mũndũ wothe ũranjĩndũra nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo agĩkĩrũhia nĩ tondũ wathiĩ gwa Phone Place, thimũ iria ciothe legit ciumaga gwa Phone Place. Reke tũkwĩre atĩrĩ, nĩ kwĩna mũbango wa lipa mdogo mdogo, no ũthiĩ gwa Phone Place na wĩingĩre thĩinĩ wa mũbango ũcio. Angĩkorwo mwĩ kambuni na no mwende gũkorwo mũkĩgũra bulk, mwathiĩ gwa Phone Place maũndũ manyu nĩ maroretwo na njĩra njega. Phone Place makoragwo kũndũ gwĩtagwo Nairobi Bazaar House first floor, wamakora kũu nĩ ũgũkorwo magĩkwenderia thimũ na njĩra njega. Wagũra thimũ season-inĩ ĩno, accessory nĩ tũrakwenderia na tũgakũhe imwe iria ingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we maũndũ maku mothe nĩ matuĩka makorwo makĩgacĩra. Thiĩ kũrĩa Phone Place, ũthiĩ first floor, wathiĩ first floor kũu nĩ ũkũmakora Bazaar House, nĩ ũgũkorwo ũkĩmarĩria na namba icio cia thimũ ci hau ũguo, no ũkorwo ũkĩmarĩria na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Na tũgĩthiĩ na mbere andũ metagwo Marvel Safari. Safaris marakwĩra nĩ wega gũbanga thabarĩ yaku. Ĩkorwo na menya nĩ ũrenda gũtwara mwendwa waku handũ Easter, tafadhali teng'era kwa Marvel Hills Safaris nĩgetha magũbangĩre thabarĩ yaku. Megũbangĩra na njĩra njega, ĩkorwo ũkwenda gũthiĩ Dubai, Mombatha kana kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ, Marvel Hills Safaris nĩwe mũtwarithia waku. Ũrabatara kũmahũrĩra thimũ nĩgetha mambie gũgũbangĩra kũrĩa ũgũthiĩ, ũrĩhage oro kahora o kahora kũhetũkĩra kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũkenda gũgathiĩ kũndũ December kana hĩndĩ ĩno ya Easter ĩno, no wambie kũrĩhaga oro kahora oro kahora nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya rĩ, maũndũ maku mothe magĩkorwo makĩrũmbũĩtio. Magũbangagĩra thabarĩ, transport ĩrĩa ũgathiĩ nayo, kũrĩa ũgathiĩ, angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide. Mahũre thimũ kũhetũkĩra namba iria ciratuka thĩinĩ wa screen ĩyo yaku nĩgetha onawe wambie kwĩbanga. Wari na CEO Mr. Ian nĩgetha maũndũ maku mothe magĩkorwo makĩrĩ mega. Karibu sana. Thank you very much. Ũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ as we are all aware gũkũ nĩkuo tũra kwa mũndũ ũgwĩtwo wa mũhu haha toho tũragĩikaraga wa njoki. Noho tũraikaraga haha. Ĩ, ĩ. We waiguire kũhurũka kwa wa mũhu rĩ? Niĩ kũhurũka kwa wa mũhu rĩ, ũmũthĩ nĩ kĩrĩa, ũmũthĩ nĩ Friday. Ũmũthĩ nĩ Friday. Ndaiguire Tuesday. Tuesday. Ĩĩ. Ĩĩ. Rũcinĩ. Ehe. Mũndũ akiuma kwendia iria agĩũka agĩkĩnjĩra, ĩ nĩ waigua Wathiomo ũguo nĩ mũhurũku. Wathiomo ũguo nũ? Ĩ wa mũhu. Wathiomo nĩ kuga wa mũhu. Ngĩrwo mũrata waku wa mũhu rĩ, nĩ mũhuro. Ngĩmwĩra niĩ ndimenyete tondũ ndiumagĩra na kũu bara rĩ, niĩ ndigue, niĩ ndiguĩte. Rĩu tiguo ndagĩtiga tiguo ndagĩcoka gũkũhũrĩra. Ngĩkũria kana nĩ ũiguĩte. Wahũrĩra rĩu wa gatatũ. Ĩ wa gatatũ rĩu. Ĩ ngĩigua ũndũ ndwendaga kwamba kũhanyũkwo, amba weterere. Ndũgakorwo we nĩ ũraima na ndeto iria citarĩ ho. Ndeto iria itarĩ ho ũiguaga ĩhĩ nĩ kũmũraga maramũraga, na ũguo nĩ gũgĩthiaga. Rĩu wa gatatũ nĩguo rĩu ndagĩkũhũragĩra. Nĩguo ndagĩkũria kana nĩ ũkĩiguĩte. Ĩĩ. Niĩ nani ndiiguĩte. Ũkĩnjĩra nawe ndũiguĩte. Ũgĩkĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũkũhũra thimũ ĩ, nĩ ũgũtuĩria, nĩ ũkũnjĩra. Ĩĩ. Rĩu wakĩhũra thimũ tiguo agĩkwĩraga. Tondũ niĩ ndeciragia akwĩrĩire kũrĩa mũciĩ. Tondũ na mũnjĩri onake ndamenyete. Rĩu ngĩcoka kũigua ndaigua atĩ arĩ Mũriranja. Nĩ athiĩte Mũriranja. Nĩ atwarĩtwo Mũriranja. Nĩkuo akomete. Nĩkuo akomete. Rĩu nĩguo atĩ ahurũke. Niĩ ona ndĩrenda kũhũra ndeciragia ekũ. Ekũrĩa Mũcũngũca. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ ũhoro mũritũ mũno. No we nĩ ũrakĩmuonete rĩrĩa atarakĩiguaga wega? Ĩĩ niĩ nĩ ndĩmuonete ona Mũriranja ithe ndiakuire nĩ ndathire. Na ngĩthiĩ ngĩmuona ngĩmũkora no hĩndĩ ĩyo akĩrĩ mwega no nĩ twakĩaragia. Ona akiuma akĩnginyia na hau kĩhingo-inĩ. Ĩĩ tũgĩgĩtigana. Ona kĩmũthenya twacemanirie hau akiuma kũmũrora. Ĩĩ na niĩ ngĩingĩra. Rĩu ona hĩndĩ ĩno ningĩ ndathiĩ mũcũngũca, rĩu kũu nĩkuo ndagĩkora nĩ ahinyĩrĩkĩrĩire biũ. Na nĩguo ndagĩkwĩraga ĩ mũndũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Tondũ ũngĩona kũrĩa ndarakĩhota rĩ, no gacũrũ ndamũhiũhĩirie hau rĩ, karugĩtwo rĩ, akunda hanini akaiga thĩ. Akanjĩra ĩhĩ anyua rĩ, ndaraigua we, nĩ ũraigua nda yaimba. Ngĩkĩmwĩra kunda o kahora. Ngĩmũria kana he kĩndũ ĩkũrĩa, akĩnjĩra aca ĩ, ona tũwaru twĩ haha rĩ, ndĩrarugirwo ndĩrageririe kũrĩa tũrare, tũrarema. Niĩ tũgĩgĩikara tũgĩgĩikara. Rĩu ngĩkĩmwĩra nĩguo ndagĩkũhũra ngĩkwĩra niĩ nĩ ngũinũ. Ngĩkĩmwĩra ngĩkwĩra wa mũhu ti mwega. Rĩu tiguo wakĩnjĩra nĩ ũkũmenya nĩ atĩa. Wakĩroka gũka ithe tiguo wagĩtũmire mũmũgĩri. Ĩĩ. Rĩu tiguo ndakĩiguire Mũrang'a. Ndathiĩ Mũrang'a rĩ, ona ndiathiĩte nĩ ũndũ wake, ndathiĩte nĩ bata ũngĩ. No rĩrĩa ndaiguire Mũrang'a rĩ, ngiuga no nginya thiĩ ngamwone ndingĩinũka. Aca nĩguo ndakũragia nĩ ondi cigana. Rĩu ngĩgĩthiũrũrũka tondũ na ondi ĩyo rĩu ĩyo nĩ njerũ niĩ ona ndiamĩtigĩrĩire. Nĩguo ndakĩambatire ngĩgĩthiĩ tondũ wakĩnjĩrĩte gĩtanda rĩ, kũingĩra ngĩmuona ngiuga he nĩwe ũyũ. Ngĩgĩthiĩ akĩnjĩra he nyina wa Njoki nĩ woka? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndoka. Tũgĩkĩaria rĩu tũgĩkĩaria ngĩkĩona ona tondũ thimũ yake ona ndamenyaga harĩa ĩrĩ rĩ, agĩkĩnjĩra thimũ rĩ ta ndorera haha. Ngĩmwĩra mĩhuko-inĩ ngĩribariba guothe ngĩmwĩra gũtirĩ. Akĩnjĩra kana ĩ haha ũrĩrĩ, akĩnjĩra ta ndira, ngĩmũnyita, ngĩmũkĩria ũguo, ngĩmwĩra thimũ no ũkomeire haha, thimũ ngĩkĩoya, agĩkĩnjĩra ndĩrĩ mwaki, nĩguo mĩrĩokire. Ngĩkĩmwĩra ĩno rĩ ona ndĩrĩ mwaki, ĩĩ ona ũngĩgeria kũhũrĩra ndũngĩmũnyita. Nĩguo ndagĩtigire mĩraiga nĩ egũtwara mwaki, rĩu thaa nacio ciagĩkinya rĩ, tũgĩkĩingatwo, niĩ ngĩkiuma ngĩinũka. Okay. Rĩu we rĩ, mwamenyanire na Wamũhuku, mwarutanire nake kũ? Wa mũhu rĩ, Eh. ithe ndagĩciarĩirwo oro haha. O gũkũ tũrĩ rĩu? Ĩĩ. Ĩĩ. Aciarĩirwo oro gũkũ wa mũhu. Ĩĩ. Na niĩ ndikiumĩte kũrĩa mũcogera ngahika rĩu haha. Rĩu we umĩte mũcũngũ ũkaika Ĩĩ gũkũ? ngahika rĩu gũkũ. Ĩĩ. Na rĩu ndakĩhika ũrĩa twakĩmenyanire wa tondũ mũirĩtu wa wa kũu ndĩ wa nyaciara rĩ, nĩ warĩ arĩ wa rika rĩake. Nĩ magĩceranagia. Rĩu ndakĩmũmenyeire ha? Rĩu ndakĩmũmenyeire hau. Wa mũhu tũgĩtũrĩte nake. Tũmenyanĩte kuma hau. Tũgĩũkĩte ũguo na agĩkathiĩ kũrĩa athiĩte na maragũ ĩyo. Ona githĩ ndahikĩte na gũkũ Iĩgo. He hĩndĩ ũkũmenya nĩ he hĩndĩ ekũhika na ũkamenya. Ĩĩ. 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 Na ĩ, ehe. Nĩũĩ ona ahika no agĩũkaga. Ĩĩ, Na no goka Ũka mwena ũyũ Tũgũkĩonana. nĩgetha Mary oke oke hau ũguo twarie kaũndũ kamwe twĩre ũguo. Na kaya nyina Njoki no ũrĩte tũindo twaku ĩ. Niĩ nĩ ndĩaga. Tondũ ndĩraiga mũtumia wa ndigwa no ũrũmangĩte tũindo. Niĩ kĩrĩa njĩkaga ndingĩyoha take na no ndĩramwĩraga. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩkĩ kĩa Mary kĩige haha ũguo. Ĩĩ, tũindo twakwa no nginya ngarũma. Ĩĩ. Ndaheo kanyamũ rĩ, no nginya ngarĩa. Ĩĩ. Ndĩrakĩiga kĩ? Ĩĩ. Itakĩũĩ rũciũ. Rĩu mbere ya Mary tũgeithĩtie rĩ, rĩu we mwamenyani nowe wamũhue kana? Aca wamũhue kana rĩ. Ndwamũĩ. Ndiamũmenyete. Tondũ we wakwa wagĩciarĩrwo kũrĩa. Niĩ ndereirwo gũkũ nĩ gũkwa njũke. Ĩĩ. Na ngĩgĩũka gũkũ akĩrĩ o mũndũ mũgima. Ĩĩ. Rĩu tũgĩkĩmenyana nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũcio nake ndakorire marĩ a rika rĩmwe. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho twamenyanĩire. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũraikara nake gũkũ itũra rĩ, tondũ nĩ okire gũkũ itũra rĩ, aikaranagia na andũ atĩa, andũ atĩa? Amu gũkũ rĩ, ti andũ aingĩ maraikaranagia wega nĩ njuge nĩ ma tondũ ona mũndũ ũngĩ angĩmũgathĩrĩria rĩ, no ndĩrĩkĩrwo. Ndaraikaranagia tondũ amu ndarendaga andũ ũguo. Aca. Ti andũ aingĩ Nĩ andũ arĩa matendaga gĩtango. Tondũ andũ matiendaga gĩtango. Tondũ agĩũka gwaku rĩu nĩ ndeto na kũrĩa ndeto itarĩ njega. Rĩu andũ aingĩ matiramwendaga. No niĩ tondũ nĩ ndamũmenyete rĩ, niĩ ona he rĩ, ona akorwo ti njega no gwĩte, niĩ no gwĩtĩkia ndĩramwĩtĩkagia. Tondũ ndikwenda tũtinde tũkĩbicana nake tondũ nĩ njũĩ ndarakĩrĩkaga. Tũtikũbicana, rĩu no gwĩtĩkia ndĩretĩkagia. Rĩu amu tũratũrĩte ũguo, tũratũraga ũguo, ona ta rĩu nĩ ũkuona ona angĩrokire nĩ arokaga harĩa hakwa, na agakiumĩra hau tũgakĩaria o wega. No ũhoro wa kũbicana nake niĩ ndirendaga, tondũ nĩ njũĩ ndarendaga ũndũ ũguo. We ndendaga Ũrĩa ndakaragio. akwĩra rĩ, wĩtĩkie guo. Nawe ũgagĩtĩkia ona ũkĩmenyaga ti mwega. We Mary we mwamenyanire na Wamũhu rĩ? Niĩ twamenyanire na Wamũhu 2016. 2016? Yes. Ĩĩ. Ndethaga mahuti ma ng'ombe. Ngĩũka gũkũ gwake, ngĩrĩrwo gũkũ nĩ mother in law, nĩ mũrata wa my mother in law mũno. Na gwitũ nĩ kũndũ gũtakĩingaingagĩrwo, ũngĩona mũndũ ũraingĩra kũu nĩ mũhetũkie. So Ti mĩciĩ ĩrĩa ĩtarangarangagwo. Yes. No Wamũhu nĩ okaga. Wake Motho nĩ okaga. Wamũhu ndamakaga. Na ndagaga, yani ona angĩakorirwo nĩ egũkĩte Gatũndũ Mburoti, no nginya angĩakinyire gwitũ. Rĩu no ndamũmenyeire, ngĩetha mahuti ma ng'ombe ngĩrĩrwo gũkũ gwake. Na ndoka ngĩmũkora mũtumia mwega mũtugi. Wamũhu nĩ arĩ na mbũri cia gũkama. No ona ũngĩokire ona ũke thaa cigana agũa mbũri rungu. Agakama agakũrugĩra gatubia. Niĩ mwana wakwa tondũ nĩ hĩndĩ ndandĩkĩirwo kũmũhe iria rĩa mbũri. Niĩ ndatũraheagwo iria nĩ wake mũthee. Gũkũhe? Kũhe. Ona e mũritũ ũguo, mũndũ ũtarĩ, ũtendaga gũthaka na indo ciake na ũtarĩ mũheani. Niĩ ndaumire anyendeirie mũthenya ona ũmwe. Na tũgĩtuma ndũgũ nene mũno na wake mũthee. Rĩu njoke, rĩu rĩ, Arĩ, arĩ mwega. Tondũ nakĩtwo hĩndĩ ndarĩmaga rĩ, tũkũra gwitũ gũtanakĩnyarirwo nĩ therũ rĩ, akĩngora harĩa akĩnjĩra wa Njoki nĩ ũkũhe tũmĩrĩo. Ngĩmwĩra mĩrĩo ndĩragĩkũima yake. Ona ũmũthĩ aratũinainaga. Ĩ nĩ wa Njoki nĩ waheire mĩrĩo. Na ngĩhanda. Ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩragĩkũima kĩ? Kaĩ mbeũ ona ima naguo. Aca. Rĩu amau nĩkĩo onaga tũratũranagia ũguo. Tondũ wamwĩka kaũndũ nake ndariganagĩrwo. Aca. Nĩ andũ arĩa, ona, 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 ona andũ arĩa gũkũ TV-inĩ ĩno, andũ arĩa manamũhe kĩndũ akĩhoya mahoya-inĩ no nginya angĩramaririkania. Ĩni. No kaigua nĩ amatindĩrĩra na neka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩguo arahanaga. Rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, we cũcũ wa Njoki nĩ waiguire nyũmba ya Wamũhu nĩ yacinwo? Ĩĩ, nĩ ndaiguire. Na akĩnjĩra, na ngĩũka ngĩona, ona mbũri itiarĩ ndute ciacurĩire kũu. Ĩĩ. Rĩu ĩrĩa itakĩmenyire yagĩcinirwo nũ, na igĩkĩrutwo nĩ arĩa makĩrutire igĩkĩrĩo. Ĩĩ. Koguo mbũri ciarutwo nĩ ciarĩirwo? Ĩĩ, ciarĩirwo na irio na mbiro. Andũ matirĩ ithako. Aca, andũ matirĩ itherũ. Ma. Ciarutirwo igĩthĩnjwo? Ĩni, igĩgĩthĩnjwo ikĩrĩo. Ĩni. No we ndwacionire? Niĩ ndagĩcikora kũu ciĩ kũu kiugũ rĩ, gũkũ nyũmba kũrĩa ihĩrĩire rĩ. Niĩ ndĩkĩrĩ na ũhoro nacio. Ĩhĩ. Niĩ ngĩgĩthiĩra. Ndacokire kũigua akĩnjĩra nĩ akorire nĩ irarĩirwo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, we woka rĩ, rĩu nĩguo ahĩrĩirwo haha. Nĩguo Nĩ akoretwo. ũkũmenya kũrĩa athiĩ? Ndanjĩrire kũrĩa athiĩ, kũrĩa ũrĩte, no we nĩ anjĩraga ndararaga gũkũ, tondũ no aiguaga arĩ ona guoya. Rĩu nĩ egũthiĩ o kwa mũndũ akahoya kĩraro. Ona ta kwa mũtumia ũraigua ũkĩrwo anaikũrũka na gwake no kĩanda na gũkũ, agathiĩ kũhoya kĩraro, agathiĩ na gũkũ rũgongo na kũrĩa kwa mbarĩ ciao kũu ndangĩthiĩ. Agathiĩ na kũu handũ twĩtaga Kabinge, kũu nakuo akahoya kĩraro, gũgakĩa. Rĩu atũraga ũguo. Ĩĩ ahoyaga kĩraro. Tondũ ona amũcinĩri meciragia ekuo. Oh, mabangĩte kũmũraga. Mabangĩte kũmũcinĩra. Ekuo, meciragia ekuo. Ũgĩkorwo nake Ngai rĩ, no akĩmũhete ũtheri kĩoneki ndũĩ no gĩũkaga, nĩ agĩkoretwo akĩũra. Ndeto icio cia itũra rĩ, nĩkĩ gĩatũmire andũ a itũra nĩ mokire kũmũteithĩrĩria? Aca, gũtirĩ mũndũ wokire. Wamũhuana tondũ arakoragwo haha arakiuga mbu. Ndũngĩigua mũndũ ũroka haha kũmũria Andũ a itũra nĩkĩ kĩratũmaga mage gũka kũmũteithia? Niĩ ndimenyaga nĩkĩ makĩmũmeneire. Ndũĩ tũrakwĩra mũrori ũguo atĩ gũkũ Wamuhu gũkũ ndarĩ na arata Mary. Ndararĩ. Gũkũ ndarĩ na arata. By the way ithuĩ no ithuĩ arata ake haha ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka haha. Ũguo tondũ araigaga mbu gũkũ. Mũthenya ũcio acinĩirwo nyũmba rĩ, athiũrũrũkĩte kũrĩa guothe ahoyaga toro makamuma. Wakĩmũtho akomire akomete na haha gĩthĩi-inĩ factory-inĩ ya kahũa. Kĩhoro gĩkoragwo kũu. Ona ti kĩhoro, kanyũmba ke haha kĩanda rĩ, handũ ha mũtumia wakuire rĩ, rĩu kanyũmba airĩtu ake magĩaka. Hau anjĩraga nĩho atũraga. Akomaga hau o ũtu, o ũtukũ. Rĩu tũrie atĩrĩ, we Mary, Mary nĩwe watũmire menyane na Wamuhu, nĩkĩ gĩatũmire ũnjĩte? Gĩtũmi kĩrĩa ndatũmire gĩatũmire ngwĩte rĩ, nĩ ndakoretwo ngĩrorera YouTube yaku mũno na ngĩona nĩ ũteithagia andũ. By then ndarutaga obici ya thirikari ĩ igweta we, na nĩ ndageretie gwetha ũteithio kuo ngaga, ngathiĩ maobici maigana ũna ma thirikari. That very day, sorry to say, he he mũtangathi wa mohoro ndahũrĩire thimũ ngĩmwĩra kwĩna kũndũ gũcinirwo nyũmba na gũkũ gĩtaro ĩ, ndamũhũrĩre mathaa ta maya ma mĩaraho kana nĩ megũka maiye story ĩyo, anjũrie kana kwĩna andũ, ngĩmwĩra aca ĩ, tondũ kũracinirwo ũtukũ. Akĩnjĩra mokaga mendaga gũka rĩrĩa kwĩna andũ na hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩrahĩa, matiokire. So niĩ after ndathiũrũrũka rĩ, ndaikarire ta wiki igĩrĩ kuma nyũmba ya Wamuhu yahĩa, nĩguo ndakũhũrĩire, rĩu ndona kĩrĩa YouTube yaku ũrĩa ũteithagia andũ rĩ, kũu na nokuo ndarutire namba yaku kũhũrĩra. Na akorwo kũrĩ andũ makona Ngai kũu, we nĩ ũkamuona. Tondũ nowe hĩndĩ ĩrĩa society yaregete Wamuhu, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ wamwendaga, Gũtarĩ mũndũ ũngĩamũthikĩrĩirie. Gũtarĩ mũndũ ũngĩamũthikĩrĩirie. Nĩ Niĩ nginya nĩ ndakinyĩte rĩu amuoire. andũ a itũra manjũragia atĩrĩrĩ, ũteithagia Wakĩmũtho ũũ nĩ ũndũ wa kĩ na nĩ mũtumia mwaganu? Ngĩmera gũkorwo e mwaganu rĩ, ti kuga atiganĩrio. Na ngĩmera niĩ ona society ĩngĩmũrega rĩ, kũringana na ũmũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa rĩ, na wĩra ũrĩa ndutaga wa community rĩ, ndingĩmũrekereria, ona itarĩ na ũhoti no ngũgeria nyone nginya nĩ ateithĩka. Na thengiũ tondũ nĩ wokire na ũgĩtĩkĩra kũmũteithia. And from there nĩ ndirikana tabarĩra itũ ya mbere twamĩkire tũmĩrũgamĩte harĩa ũguo. Ĩĩ harĩa harĩ kamũkorobia harĩa karĩa. Na nĩ arakendirie. Nĩ arendirie. Nĩ Wamuhu endagia kila kitu. Nĩ No rĩu rĩ, okay, angĩkorwo egũgatiga ta rĩu hĩndĩ ĩyo athama gũkũ, angĩkorwo nyũmba ta ĩno akorire ĩtharie mabati makaiywo rĩ, arakora mĩtĩ ĩ mĩteme rĩ, ti kaba angĩkĩendia 300 endetie? Ĩĩ gũtirĩ kĩndũ atarendagia. Endirie, nĩ Eh, endirie. Ta rĩu na kangasi ndamũgũrĩire nĩ arendetie. Ona akĩnjĩra. Anga araheire mwana. Akwĩrĩte atĩa? Anjĩrire atĩrĩ, niĩ ngũgĩrĩ kinya ngasi rĩ, nĩ ndarehirwo no nĩ ndamĩendi. Nĩ ndamĩendirie. Ona hĩndĩ ĩyo ndathiĩ rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, rĩu Wamuhu endirie ngasi, rĩu gathitobu gaka ka ndambi rĩ, nĩko wonire kega? Ĩni maguta ndũramona haha na kĩbũyũ. Ngĩmwĩra ngasi ĩ raithi mũno, gaka nĩ koru mũno. Na ũmenye nĩ ahenirie atĩrĩrĩ, ndathiĩ ngĩmũria ngasi ĩkũ, akĩnjĩra atĩ na kũrĩa kũndũ kĩbaũ-inĩ anga kwa mũirĩtu, anga tata wao kũrĩa ahikĩte rĩ, mũirĩtu wa kũu. Ngĩmwĩra nĩ tũgũkagĩra, akĩnjĩra ĩhĩ, mũthuri wake nĩ wa bangi na mwanake wake no mamũtemange. Ĩni tondũ nĩ arake atĩ nĩ kwendia endirie, nĩ anjĩrire niĩ. Akĩnjĩra ona kaba athiĩ bengi akarute mbeca agũre ngasi, akorwo no ngasi ĩkũrehe thĩna. No akĩigua. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩ, rĩu rĩ, we nĩ wamenyire Wamuhu nĩ ambia kuoneka handũ TV-inĩ, wamenyire atĩa? Cũcũ wa Njoki, ĩĩ. Niĩ Wamuhu rĩ, nĩ ndaiguire kwerwo nĩ andũ na ti kũmuona. Nĩ andũ maragia. Ndaigua na andũ makĩaria. Mekuga atĩa andũ? Makiuga atĩrĩrĩ, he Wamuhu rĩ, nĩ andũ a Kameme mararĩ gwake. Rĩu me gwake rĩ, nĩ arakĩaririe maũndũ maingĩ mũno. Ona anga ma waga thoni. Ĩĩ. No nĩ arakĩoirwo nĩ andũ a Kame, nĩ andũ a Kameme. Ngĩmwĩra no wega, kwaria gwake rĩ, nĩ egũteithĩ, nĩ egũteithĩka. Githĩ tiguo ndagĩũka na niĩ ngũrĩte mahuti harĩa mĩrĩ ũraigua ngiuga. Niĩ na nduĩte na twarĩ na kairĩtu ka mũirĩtu wakwa haha, na kamwana ka mũirĩtu. Githĩ tiguo twambatire niĩ na nĩ kũthirũka ndainũkaga. Nao matiakuĩte mahuti makarekia haha. Githĩ tiguo ndaiguire andũmanĩra, akĩnjĩta akĩnjĩra njũke. Githĩ tiguo ndagĩũkire haha ngĩkĩmũkora. Ona nĩ ndagĩkũĩ. Nĩ ndiagĩkũmenyeire hau. Na niĩ ngĩkiuga no wega ithe ndiakĩyaririe. Na no ndagĩteithĩkire. No ndateithĩkire. Ona akorwo kuma hĩndĩ ĩyo twarĩ haha mweri wa gatano tikĩrĩ ndagĩcoka kuona mũndũ rĩ. No nĩ ndateithĩkire. Mĩeri ĩyo ĩrĩ rĩ, nĩ njugaga wa kana na wa gatano rĩ, nĩ ndateithĩkire. We andũ nĩ makwĩrire mambie tondũ rĩu Mary Mary ndoka gũkũ ndakoraga ndakorire wa mũhu na wa njoki gũkũ. Rĩu wa njoki agĩũka agĩtwarĩria. Andũ nĩ makwĩrire nĩ marakuona. Niĩ? He, nyonagwo mũno na ndindaga ngĩonio. Oh, na mũtumia wa mwanake wa kana mwana gĩko kĩa mwete mami ta ũyũ cũcũ haha na wa mũhu. Nake akĩnjĩra atĩ rĩu warutania kũ na wa mũhu. Ngĩmwĩra tigana na niĩ. Rĩu ndũrĩraga wĩ mũrogi take. Ngĩmwĩra nĩ marie. Andũ niĩ ndĩraigua makĩndakaria makiuga wa mũhu nĩ mũrogi. Na ũmenye wa mũhu nginya angĩendia mahuti ma 300 kaba athiĩ magũrũ Mũrang'a akaige mbeca bengi. Wa mũhu nĩ araugaga handũ mbeca ciake ndangĩthiĩ ndangĩhũthĩra ũru. Ona rĩrĩa agakua agatiga kĩmotho wake gĩtonga. Icio nĩcio ciugo iria atarati. Ĩĩ niĩ ona andũ manjĩta mũrogi ndiramaka. Tondũ niĩ ndĩnjũĩ ti ũrogi ingĩra. No ndĩramwĩraga Nĩ kĩmotho wakwa atĩrĩrĩ. njigagĩra ũtonga. Nĩ akĩmũigĩra ũtonga na niĩ ndĩramwĩraga wa mũhu. Wa mũhu nĩ ararĩ mũhoi mũno wa kĩndũ gĩa kũrĩa. Mũno. Tondũ angĩrokire no nginya akũhoe. Akwĩre gĩa kũrĩa. Wa mũhu arokaga rĩngĩ arugĩte ngima ndĩrĩ mboga. Wakorwo nĩ gacai wĩnako arĩe nako. Ngamuria wa mũhu. Ndũngĩhota kwĩgũrĩra ona gĩthũkũma gĩa ikũmi. Wa mũhu ti andũ arĩa mareyendete. Aca ndareyendete. Ndareyendete mũno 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 mũno. Endire mwana wake akĩriganĩrwo. Akĩhinyĩrĩria arĩ we. Na rĩkĩo ndagĩkwĩra Ngũgĩ niĩ rĩ, niĩ ndingĩtĩkĩra kwĩhinyĩrĩria atĩ nĩ ũndũ wa mwana. Aca ndingĩtĩkĩra. Nĩkĩo ũigana ũũ. Ona ndĩragĩthekagia Ngũgĩ haha. Kamera niĩ nĩ mwana ndegũtũma ndĩhinyĩrĩrie. Aca. Ndĩmũtigĩre. Na ndarandirikana. Ĩhĩ ti niĩ. Ndako kĩrĩa gĩgatigara rĩ, nĩ ũguo. Rĩu thaa ici rĩu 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 wa mũhu andũ matirakũragia nĩkĩ mũracera na wa mũhu. Nĩ manjũragia. Makanjũra rĩu we rĩ, ndũkũgwatanio na kwĩrwo wa mũhu nĩ akuonagia ũrĩa ũkũroga. Kamwĩra niĩ rĩ, niĩ ndekũnyonia tondũ na niĩ ũguo ndoigire ndigeka kinya tene. Tondũ na wa mũhu arĩa mũrata nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ndatũire nĩmagia mĩrĩ. Nĩmĩtie mĩaka makĩria 20. Nĩmagia. Ngirera ciana tondũ niĩ ndatigirwo nĩ mũthuri tene mũno. Ndĩna mĩaka 44. Kuma ndatigirwo niĩ ũranyona hau. 42. Niĩ ndatũire nĩmagia rĩu atakanjĩraga atĩrĩ, wa Njoki, kota kĩreka nguonie ũrĩa mũndũ ekaga. Wone kĩmũndũ gĩgũteithagia ũtigĩire mĩaka. Ngĩmwĩra niĩ To mũthuri agĩgwethagĩra. Ndikwenda. Ngĩmwĩra niĩ ndiatigirwo. Ndigirwo na kũu ndikuma na ndikũhikio nĩ mũndũ rĩngĩ. No ndikũiga mũndũ gwakwa. Reke nĩmie kinya mũthenya ũrĩa Ngai ageka atĩa? Akenda. Akenda harũrũke ahurũke. Rĩu ndĩkĩmeraga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ nĩmagia. Ithe ndihurũkaga hau. Rĩu ona kanyamũ karĩa ndona ge kanini rĩ, nĩ njiguaga njigane. Ũndũ ũyũ ndakĩhangaga nĩ ciana ndĩgĩciĩke atĩa ndĩcirere. Matiakĩigana. Mũndũ ndathiĩ na make. Ndathiĩ agethe gake nĩ ngeria kũndora igũrũ niĩ. Aca. Mũndũ nĩ eyethere. Ngĩkĩmwĩra niĩ hau ũguo ndiĩkaga. Na ndigeka. Aca mĩaka yakwa. No ngwĩciria no gũcanũra gũcanũra akwĩra ndweke mũndũ ethe mũthuri. Tiguo. Ndũkĩũĩ nĩ akĩnjĩraga onake ũrĩa ekaga. Ngakĩmwĩra nĩ ũguo. Na ndeto ciake nĩ arakĩaragia ategũkĩhitha. Ndarahithaga. Na ngwĩciria nĩkĩo kĩratũmire ona gĩtũmĩte ona andũ aingĩ mũno mamwende nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria ma. Ĩĩ we arerutũrũraga biũ. Ĩĩ tondũ andũ aingĩ mũno makoragwo mehinga. Ĩĩ ũhinga ndararĩ. We nĩ egũkũhe ũtheri na akwĩre ũrĩa wĩkaga. No niĩ ngakĩmwĩra aca ũguo rĩ, niĩ ũcio ndingĩka. Ona niĩ ndirenda mũndũ. Aca niĩ ndikwenda mũndũ. Ĩhĩ. Niĩ ndikwenda. Reke njikare na Ngai wakwa. Na nĩ oĩ ndirĩraragĩra na ndingĩtindĩra. No arĩndũmagĩra gĩa kũrĩa. Rĩu ici mbara ya mĩgũnda yoimire kũ we mĩrĩ yaku? Nĩkĩ? Mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ wa andũ a wa mũhu rĩ, okay wa mũhu rĩu thaa ici gwatigara mwarĩ wa nyina ũmwe tu. Famĩlĩ yao. Gĩtaro. Na mwarĩ wa nyina ũcio ndarenda kũmũrora. Ĩĩ tondũ hĩndĩ ĩno akoma Mũrang'a rĩ, nĩ twageririe kũmũkinyĩra, tũkĩmwĩra wa mũhu nĩ akomete thibitarĩ. Augire tiga gũkoma thibitarĩ, na ingĩigua nĩ akuĩte mathiko make ndingĩũka. Sister yake ndangĩũka mathiko make. Ĩĩ. Na gĩtũmi kĩu ũguo nĩ mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ rĩ, watigwo Wamuhu nĩ arĩ na brothers igĩrĩ. Na korwo no rore mũgũnda ũyũ nĩ mũgae wa Wamuhu ũkinyĩte Mũgae haha. maita matatũ. Hena mũhaka wĩ harĩa, ũyũ anga nĩ wa Kĩragũ, ũrĩa ũngĩ wa Ngũgĩ. Ah, no he mũgũnda wakomborithĩtio ha 5,000. Gũkũ kwĩ Ũrĩa mũgũnda ũyũ ũheanagwo gĩthukio. nĩ hĩndĩ ĩyo kĩrago hĩndĩ ĩyo kĩrago athikagwo rĩ, nĩguo wakomborithĩtio ndikĩrĩ o haha, nĩguo wakomborithĩtio mũndũ wĩ haha wĩtagwo Karasi ũragũrire mũgũnda haha. Okay. Ĩĩ. Gũkũ nĩ kũheanagwo mĩgũnda, kwĩragwo kũheanwo gĩthukio nĩguo? Ĩĩ nĩ gĩthukio. Ũkane mũndũ mbeca, Ũkane mũndũ mbeca, ũkamũcokeria arekie mũgũnda waku. Arekie mũgũnda. Koguo Oh, gĩthukio nĩ Gĩthukio nĩ kwĩra nĩ ũhe ngiri mĩrongo igana ũna. Ũrĩme haha nginya rĩrĩa ngona ngiri nginya icio rĩrĩa ngona ngũcokeria. mbeca icio ciaku rĩ ngũcoke Ngũcokerie. ũtigane na mũgũnda wakwa. Nĩguo agĩkĩte Rĩu harĩa. Ngũgĩ nĩ akĩheetwo 5,000. Hĩndĩ ĩno rĩu brother yake ũcio rĩu nĩwe watigarĩte akua rĩ, Wamuhu nĩ ageria gũkinyĩra mwarĩ wa nyina magĩkũre mũgũnda. Na mwarĩ wa nyina akĩrega tondũ we akĩrĩ mũhiku. Koguo Wakĩmotho nĩ oire jukumu ya gũthiĩ gũkũra mũgũnda ũcio, agĩetha 5,000, agĩthiĩ akĩheana mũgũnda ũkĩrekio. Ciarĩ 5 kana ciarĩ 7? Ciarĩ 5. Ciarĩ 5. Akũra mũgũnda rĩ, rĩu mwarĩ wa nyina ningĩ aigua mũgũnda nĩ ũrakũrirwo rĩ, rĩu mokire na bunjo na imwana ciake. Marenda mũgũnda. Nake Wakĩmotho rĩ, tongo nginya akĩkĩhũra gĩthũri Na tondũ nĩ nĩwe ũkĩmũĩ ũrĩa aragĩkũnja. eyũmagia. Kwĩyũmia nĩ biũ. Wakĩmotho rĩ, arana wa kahĩĩ. Yareyũmagia biũ. Ũthũ waumire hau. Ona eka ũguo Na rĩ. mwarĩ wa nyina, tondũ Wakĩmotho nĩ aregire na mũgũnda, nake mwarĩ wa nyina ena lazima onake aciarĩtwo gũkũ agaĩrwo mũgũnda. Ĩĩ, na nĩ matwaranganĩte. Ona Wakĩmotho ndagĩka ya mũico agĩũka kũhurũka no araigaga niĩ njetereire nyume gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Tondũ gĩtaro gitũ ngamũrĩhĩra ngima njera tũrĩa arĩaga kũu. Yani arakuire akĩrũagĩra akĩrũagĩra Ona mũgũnda njĩraga ũyũ. atĩrĩrĩ, nawe gĩtarũ gitũ angiuma na njĩra ngore haha, ona ndĩna banga no ndĩmũtinangie. Nĩ andũ maramenanĩte biũ. Biũ. Na kũmenana no mũgũnda, kĩndũ kĩngĩ. Na rĩu rĩ, ta rĩu thaa ici rĩ, ndũrĩte ndĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ wa mũndũ ndĩramwĩra atĩ rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ ũtũraga ũrũagĩra rĩ, ona ũngĩkua ũkaũti, rĩu ndarĩ ndarĩ ho rĩu thaa Ndarĩ ici. ho. Na rĩu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩno atuĩka nĩ ekũhũrwo mbica ya 60,000. Ndamwĩra tondũ gĩkĩrĩ na mbeca, ndũreke tũmenye ũrĩa tũgũbanga ĩ, hĩndĩ ĩyo twĩ thibitarĩ. Tũheo ambulance ĩ, tũgũtware harĩa bengi ĩ, ũrute mbeca. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Ndangĩthiĩ, ona ũkĩmwĩra, ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ hau, ndangĩthiĩ ahana ũguo Ĩĩ, no bengi. nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ njĩre Kĩmotho wake atige gwĩtua ng'ombe. Mena mũgũnda mũnene ũũ, oke andĩkĩrwo marũa nĩ cibũ, mendie nuthu ĩka. We hau gĩtanda-inĩ nĩ egũthiĩ gũcaina. Koguo we etĩkĩtie mũgũnda nĩ wake, korwo no wendio, no wendirio nĩ Kĩmotho wake, no nĩ araiguire atĩrĩrĩ, angĩkua mũgũnda ũyũ ũtarĩ mwendie rĩ, ndũkanendio. Na tondũ Kĩmotho wake nĩ arĩ mũtumia wahurũkire rĩ, na nĩ atigire ciana igĩrĩ cia tũirĩtu rĩ, arauga mũgũnda ũyũ ũkagaywo nĩ ciana icio. Wothe. Araugire makaheo mũndũ ĩka. Mũgũnda nĩ wa ĩka cigana? 4 na mĩtĩ 9. No rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ atakĩrĩ wake, ũngĩkĩgayana kĩndũ gĩtarĩ gĩaku atĩa? Rĩu aragayana ti wake. Arahurũkire oĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Jane wa Mũhu. Mũgũnda ti No nĩwamenya wake. tondũ nĩ wa Jane wa Mũhu. Nĩwamenya mũgũnda ona matikĩrĩ na kinya taitũ. Matirĩ kinya taitũ, na taitũ no nginya yume kũrĩ ithuĩ. Nĩgetha ĩgĩũke kũrĩ o. Nĩ wĩra. Nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, ũngĩkinya nĩ ũhoro wa mũgũnda rĩ, na ithuĩ hatigairwo haha, na nĩ wakĩona Kĩmotho agĩtuonia harĩa mamu wao agathikwo mũgũnda-inĩ wake, nĩguo? Rĩu rĩ, ona korwo no gũtua kũgaywo rĩ, nĩ taitũ ĩrutwo, ũcio wa Wamuhu wambe ũgĩtigwo tondũ agairwo nĩ baba wao. Rĩu ũyũ wa Kĩragũ na Ngũgĩ rĩ, ũgayanio merĩ. Ũgayanio, ĩĩ. Nĩwona ũyũ Kĩmotho akĩogokerio, wa mamu wao, na rĩu ũyũ mekũgayana maita merĩ na tata wao. Na tondũ Ngũgĩ arĩ na arĩ na e kĩmwana gĩtagwo Kĩmotho rĩ, agĩtuĩka ona Wamuhu nĩ mokĩte akĩmaingata rĩ, twoigaga atĩrĩ, korwo nĩ mũndũ mwega rĩ, aya a Ngũgĩ rĩ, tondũ hena Kĩmotho rĩ, nĩ mangĩamũhe mũgũnda wa ithe. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga arege nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona harĩa ha Ngũgĩ, we nĩ anaigua ũguo nĩ Ngũgĩ nĩ arĩ Kĩmothoi. Ũyũ wa Kĩragũ rĩ, atĩ gĩtaro augaga nĩwe watigĩirwo. O arenda rĩu ũrĩa. Rĩu arenda ũyũ wa Kĩragũ. Ũrĩa wa Kĩragũ. Tondũ Kĩragũ ndakĩrĩ na mũtumia. Nĩwona Kĩragũ ndarĩ mũtumia. Kĩragũ Rĩu akona ndarĩ. wa Ngũgĩ rĩ, ciana cia Ngũgĩ no ciũke. No ciũke. Wa Wamuhu Kĩmotho wake ndakĩrĩ ho. Nake eho. Rĩu nake agoka akegwatia wa Kĩragũ nĩ atigĩ. Nĩ atigĩirwo. Nĩ atigĩirwo. Na nĩ wa Kĩmotho wa ũkũrire. Ĩĩ, nĩwe Na wa ndegũcokia kũrire. mbeca cia gũgĩkũra. Acha. Wa Kĩmotho nake akĩre. Akĩrega. Akĩrega. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tũkĩte oro kũririkana ũcio nĩ ũrarĩ wa Mũhu, ũrĩa tũragĩkoragwo twĩ nake gũkũ. Na ũmũthĩ gũkũ mũratuona twĩ thĩinĩ wa preparations cia gũkorwo tũkĩharĩria mathiko make, tondũ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Tuesday nĩ tũgakorwo tũkĩmũhurũkia gũkũ, nĩgetha onake akĩhurũke na andũ arĩa angĩ. We mwathi nake harĩa he ũndũ akwĩrire atĩa? Akwĩrire Mary nĩ ataragĩria Mary ũrĩa akenda gũthikwo, akwĩrire akenda gũthikwo atĩa? Anjĩrĩte atĩrĩrĩ. Na ndeto icio ciaumire kũ nĩgetha agũtarĩrie? Ciaumire rĩrĩ. We no Anjĩrire aiguaga. atĩrĩrĩ, Mary reke ngwĩre. Niĩ twana tũu twaku wĩna tuo rĩ, ona ithe angĩgakũrega rĩ, ndũkanate ciana. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ciana, na ciana nyingĩ, tondũ nĩ cionganagĩra meciria. Rĩu niĩ no kĩmotho wakwa. Na tondũ ndĩna tũbeca njigĩte rĩ, niĩ mbeca icio, akĩnjĩra ena mbeca bengi. No mbeca icio nĩ cia nĩ ciake, agathikwo wega, akagũrwo ithandũkũ rĩega, agakuo nĩ haci njega, iria igatigara nĩ cia kĩmotho wake. Kararĩ ĩĩ. Ĩĩ. No ndakĩmũria nĩ mbeca cigana rĩ, anjĩrire nĩ ndĩkũhe ũhoro we. Ndagĩka ĩno ya mũico-inĩ agĩũka gũkua rĩ, ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, he kaũndũ twatiganĩrĩirwo. Ndũĩ nĩ wega ũgĩkorwo na green light tondũ rĩngĩ kĩmotho wake. Ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra mwĩroreri, No nĩ acokire agĩtheka, he mũtumia wokire kũmũcenjia. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũmũcenjia, ngĩetha mũtumia ngĩmwĩra amũcenjie ona kaba ndĩmũrĩhe. Rĩu mũtumia ũcio nĩ atĩ akĩmũcenjia athekire akĩmũria karĩ kĩ kĩragũthekia? Tondũ ndahenia Mary ndĩna ngiri twendi bengi. Ithe ũndũ ũmwe tũkwenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ wa mũhu kuma hĩndĩ ĩrĩa twatũnganire nake maica make nĩ magarũrũkire. Na mũtumia ũcio nĩ araikarĩte wega. Ararĩ mũtumia ũrarĩ na tũindo twake ũguo, tondũ andũ aya nĩ mamũroraga na njĩra njega, they support, nĩ mamũsupportaga na njĩra nene mũno, na nĩ mararũgamĩte nake wega o ta ũrĩa mũndũ angĩrũgama na mũndũ endete. So tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Wa mbere Mary, thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra, tiga nĩwe tũtingĩamenyanire na Wamuhu, na wendo ũrĩa akorwo enaguo mĩaka ĩyo ĩtano, tondũ twagĩikara nake makĩria mĩaka ta ĩrorete kinya ĩtano. Nĩ aikara maica mega na ararĩ na hinya mũingĩ mũno gũkũ. Ũngĩramũhutirie ũrĩigaga andũ a Kameme nĩ megũgũkora, Ngũgĩ nĩ megũgũkora. Nĩ arĩ na hinya ũcio mũingĩ mũno. Na Mary nĩ wagĩtũmire tũgĩtũngane na Wamuhu, na kuma hĩndĩ tũkĩambĩrĩria thabarĩ, tũkĩambĩrĩria thabarĩ, tũkĩambĩrĩria thabarĩ nginya tũkinya ũguo. Na mũico-inĩ tũgĩtũngana na cũcũ wa Njoki na tũkĩmenyana Na niĩ njuge gũkũ no ũguo. Wamuhu na niĩ wagĩtũmire. Ĩĩ, Wamuhu nĩ watũmire tũtũngane nawe. Wamuhu na niĩ nĩwe watũmire tũtũngane nawe. Rĩu reke tũgĩkwĩre rĩu thaa ici arata arĩa tũrĩ nao tu a Wamuhu no aya arona haha ũguo. Nĩo twĩ haha ũguo, tũikarĩte thĩ haha ũguo. Na nĩ maũndũ mothe. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ĩĩ, ũkorwo tũgeithie. Ĩĩ, no tũrarangia harĩa ũguo ĩ. No ũkĩambe ũgĩkire. Ĩĩ, magwĩtaga atĩa? Mamwĩtaga, manjĩtaga Mũthoniwa. Mũthoniwa? Ĩĩ, tondũ nĩ niĩ nyina. Nyina wa Oe, mũtumia mũtumia wa wa Kĩmotho. Nyina wa mũtumia wa Kĩmotho. Rĩu rĩ, gwaku nĩ kũrĩa mũrĩmo. Ĩĩ. Na ithuĩ tũkire gũkũ twa mathiko tũrakĩharangĩria hau tũkĩaragia. Ĩĩ. Na niĩ ndiakĩmarehere kanyamũ ga gũkĩrũma. Ĩĩ. Kĩrĩguo. Nĩguo, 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 nĩguo. Nĩ wega mũno. Thank you. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩharĩria ũhoro wĩgiĩ mathiko mũthenya wa Tuesday, nĩgetha tũke tũhurũkie Wamuhu gũkũ na rũgendo rwake rwa gũtũra gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa rũgĩkinye mũthia. Nĩ njũĩ Wamuhu nĩ akoretwo akĩrĩ na andũ aingĩ mũno, arata aingĩ mũno, na ũguo ũraiga andũ arĩa tu marabanga mathiko, gũtirĩ andũ angĩ marabanga mathiko. Arata a Wamuhu gũkũ rĩu nĩ ithuĩ aya othe ũrona twa, mũrigo rĩu wĩ harĩ ithuĩ tũrĩ ithuothe, na nĩkĩo tũrakũ request we wĩ hau ũguo, wĩ supporters, ũtũ support na njĩra nene nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũthenya ũcio nĩ watuĩka very successful. Mary tũrarĩ nake mũthenya wĩna cũcũ wa Njoki, nĩ twaikarire thĩ cũcũ wa Njoki, na tũrathondeka budget ya gũkũhurũkia cũcũ wa Muhu, na twĩna budget ya ciringi ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano mĩrĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ aya matwĩroragĩra. By now thaa ici tũtiagĩte ciringi ngiri mĩrongo mũgwanja. So 70,000 is good money, na nĩ njũĩ no megũtũ support ũrona rĩu, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ mũrigo rĩu wĩ gatagatĩ. Niĩ kuma hĩndĩ ũhoro ũyũ rĩrĩa ũrahurũ Mary cũcũ wa Muhu ahurũkire, niĩ nĩkĩ ndĩmwĩre niĩ ndikoretwo ndĩ sawa, ona gũtirĩ ũndũ wakwa ndĩrahota kwĩĩkĩra because niĩ nĩ njũĩ mũrigo ũrĩa wĩ igũrũ rĩakwa. Nĩguo. Tondũ menye mathiko macio nĩgetha mahanĩke, Ngũgĩ wa Karanja no nginya abange mĩrĩ. No nginya. Tondũ niĩ rĩrĩa ndĩikarithirie, na sometimes andũ marigagwo atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera, nĩkĩ gĩtũmaga mũigue atĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩwe ũroya mũrigo ũyũ, kana rĩngĩ namba ĩrĩa ĩraheanwo hau nĩ itũ ya TV. Let nĩkĩ ndĩmũcanũre ndĩmwĩre, niĩ Ngũgĩ wa Karanja Ingĩkĩra namba ya mũndũ ũngĩ hau atũmagĩrwo mbeca, ũngĩmenya atĩa nĩ atũmĩirwo? Ũngĩmenya. Nĩ kũhenia makũhe, wathiĩ kwa mũriũ ũtũmĩirwo cigana, akwĩra ndũtũmĩirwo, na nĩ amenya we ndagaconoka. Akĩrĩ guo. Tiwe ũgaconoka, we ndagaconoka. We nĩwe. Na tũthathaũrĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, atĩ matikauge atĩ watĩ nĩ twauga wa mũhu ararĩ na 100,000 bengi ciĩkuo, no nĩ atĩrĩ, rĩu nĩ ahurũkĩte, tũngĩthiĩ bengi tũtingĩneo. Tũtingĩnengerwo mbeca icio. Rĩu icio nĩ process mwanake wake amenye. Koguo rĩ, rĩu ithuĩ jukumu ĩrĩa twĩnayo nĩ kũhurũkia wa mũhu, macio mangĩ rĩu mwanake wake tiwe ũgũgĩthiĩ. Nĩegũtigwo akĩbanga maũndũ mau mangĩ. Gũtirĩ kĩndũ. No ndeithie. Twĩhokete mwĩroreri wa Ngũgĩ TV. Ĩ rĩu rĩ, rĩu kĩrĩa gĩtũmaga njĩtĩke, tondũ ũmenye rĩu thaa ici rĩ, ũmenye andũ aingĩ mũno rĩ, hingo ciothe rĩtwa rĩaku rĩgwĩkĩrwo handũ mwĩroreri. Ta rĩu atĩ Ngũgĩ wa Karanja e gũkũ, rĩu maũndũ mothe nĩ niĩ ndigĩirwo gũkũ. No ũrĩa Kĩmotho abangĩte atĩ aranjĩrire we ona ndarĩ na arata, ndarĩ atĩ ndarĩ arata, ndarĩ na andũ mangĩmũ support, ndarĩ. Rĩu no na gũkũ wa mũhu nake ndarĩ. Na nona gũkũ onakuo rĩ, Gũtirĩ. Niĩ ndĩkei ndĩmwĩre niĩ ũndũ ũyũ, niĩ niĩ ndanatũngana na ũndũ, na ũndũ ũyũ nĩ ũnjikarĩire biũ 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 biũ. Ndamenya nĩ tũrabatara mũthenya ũcio wakorwo wĩ successful, nĩ tũrabatara kĩ, mwĩrori, that's where I am. Na mũndũ wothe ũrakenagio nĩ wa mũhuma, angĩkorwo nĩ akahota gũka Amũririkane. mathiko, agoka tu, tondũ andũ a gũkũ itũra rĩrĩ makarũgama ngiri nĩ mone ũrĩa tũngĩka kana wa mũhu ekũhurũkio atĩa. Tũtikanekore gũkũ tũrĩ Gũkũ no twĩkore gũkũ tũrĩ atatũ. Koguo nĩ tũkwenda gũkũ request na njĩra njega, angĩkorwo wa mũhu na gũkenia supporters, no twe ona ndũkaige atĩ wĩna kĩndũ kĩnini o kiu kĩo aige, ona ũkorwo wĩna 100. Nĩ rĩega. O ũrĩa andũ mahothaga macakaya-inĩ, 100, wa merĩ, wa matatũ, wa 1000, wa 2000, kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Angĩkorwo wana mũhu ana gũkenia, tafadhali nĩ ngwenda kũmũ request. Niĩ ndĩ Ngũgĩ wa Karanja na nĩ mũĩ ndĩ patron wanyu haha, mũrigo ũyũ wothe wĩ haha niĩ nĩ niĩ ndigĩirwo haha, nigetha muthenya ũcio ũgatuĩka successful. Hingo ciothe twĩgũka kũndũ ta gũkũ ũguo, andũ nĩ kwehera meheraga, ũgatigĩrwo mũrigo nigetha ũkue nginya ũrĩkĩrĩrie. Koguo nĩ ngũmũ request na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno, angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũ support, tafadhali support us in all the ways, nigetha mũthenya ũcio wa Tuesday ũgakorwo wĩ very successful, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Namba citũ cia thimũ cikoragwo cirĩ o hau, 0794 305 308 645. Newe ĩngĩ yaga kũruta wĩra, ũhũthĩre ya 07, nigetha mũthenya ũcio tũgakorwo twĩ very successful. Nĩ tũrabatara hema gũkũ, nĩ tũrabatara itĩ, ona mũtungatĩri ũrĩa ũkamũthika. Wa mũhu nĩ mũĩ ndarathiaga kanitha. Ndararĩ na kanitha. Ndarĩ na kanitha, no mũtungatĩri witũ goka kũruta wĩra ũcio. Koguo nĩ tũbangĩte maũndũ macio mothe, nĩ tũramabanga na njĩra njega, nĩgetha mũthenya ũcio ithuĩ ta Mũrĩo family mama tũtikanaconoke. O ũrĩa tũrũgamaga na andũ arĩa angĩ, o ũrĩa tũrĩ andũ ega, o ũrĩa twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ, tũgoka tũtige nĩ twaruta wĩra ũcio, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩkagocwo na maũndũ mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Nĩ kaũndũ karĩkũ rĩririkanaga wa mũhu nako, cũcũ wa Njoki? O niĩ niĩ nĩ ndĩririkanaga wa mũhu kũringana na ũrĩa tũragĩikaranagia na gũtũma tũmenyane nawe. Niĩ wa mũhu nĩ ndĩramũtĩĩte Kwanja nĩ ũndũ wa mũno. Kũmenyana nawe nĩ Na ũracokia kũmenyana nawe nĩ njokagia ngatho mũno nĩ wa mũhu. Ĩra nĩkĩo ndakwĩrire ona thimũ ndanja nĩ ndathire, tondũ na nderirwo mathaa ma thaa 6 warĩ mũthenya wa gũthiĩ mwaki, na ũrĩa wanjirie ngĩmwĩra nawe we Mwathani nyona ndigũthiĩ mwaki, gũthiĩ kinya mũrira ngone wa mũhu, tondũ tiga nĩwe rĩ wanyonire na Ngũgĩ rĩ, ingĩamenyeire Ngũgĩ kũ? Ndũngĩamenyire Ũguo ho. nĩ ndĩracokagia ngatho mũno nĩ wa mũhu, ĩĩ, nĩ ũndũ wa kũnyonithania nawe, ĩĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria Mĩrĩ ngatho, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire cũcũ wa Njoki, cũcũ wa Njoki nĩ ndamũtũmire athiĩ akarore cũcũ wa mũhu, na akĩnjĩra ndaraigua wega, na nĩ ngũririkana nderire Mĩrĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ, tũgĩkombora ngari, na twakombora ngari, tũkĩmũtwara thibitarĩ, na twamũtwara thibitarĩ na agĩkoma kũrĩa thibitarĩ kũrĩa Murang'a General. Mĩrĩ, thank you very much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra responsibility. O rĩmwe nĩ tondũ wa schedule ciaku iria ngorwo ndĩ nacio, niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrarĩhaga no mbirũ. Na nĩ twathire kũu na tũkĩmũtwara Murang'a General na tũkĩmũrũgamĩrĩra harĩa indo iria ciothe abataraga, nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithirie, as part of the Mũrĩo family. Nĩ wega gũtarĩria andũ ũrĩa twĩkĩte. Na ũkĩmũteithĩrĩria gũthiĩ ona kĩ Ĩĩ, Ĩĩ, gwakinya na nĩ gũthiĩ KU. KU, Ĩĩ. ngĩbanga na maũndũ macio mothe, na kĩrĩa kĩratũmire njage tũragaga kũmũgia mwĩrori nĩ tondũ tũmaũndũ tũu rĩ no tũratũbatara rĩ, nĩkĩo twĩkage maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka ona ũtegũtinda ũgĩthiĩ Noguo kũgia andũ nĩguo. mũno. Ta rĩu kũmũrĩhĩra kabiru kau ũguo kũrĩa Murang'a, kũmũtwara nginya kũrĩa KU, yes, it is costly, but tondũ nani anandeithia rĩ, nĩ ndĩrabatara kũmũteithia na in one way or the other. So we have nĩ tũkoretwo tũkĩmũte, we have walked, nĩ tũkoretwo tũkĩwoku nake journey to journey. Athi kũrĩa mũcũngũca nĩ ngũririkana nĩ tweranirie na Mĩrĩ, na tũgĩkiuga nĩ tũgwetha mũtumia wa kũmũroraga. Na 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 na, na tukirutira ati mutumia ucio ni twimurihaga ni kuririkana, but ni tukwenda gucokeria wa Njũgũna ngatho tondu mutumia ucio aigire ndekwenda kurihwo. Mutumia ucio twamwetha aigire ndekwenda kurihwo, ekwenda gutungata wa Muhu haria ari, to ni ndi ndatungana nake, ni ngwenda kumuhoera kirathimo kia Ngai gituike gia kumurathima na Ngai amwike wega. Of course ona Kimotho nĩ arutĩte wĩra mwega, tondũ nĩ ararũgamia na mamu wao nginya ndagĩka ya mũico. Na rĩu no twĩ nake gũkũ, nĩwe tũrabanga nake maũndũ gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũthenya wa Tuesday nĩ watuĩka very successful. Wakinyanĩra. Ndirikana we Mary ũririkanaga wa Kimotho nakĩ? Niĩ wa Kĩmotho ndĩmũririkanaga na maũndũ maingĩ, tondũ niĩ ona akĩragwo ndarĩ ndaconokaga. Of course you cannot shame the shameless. Wa Kĩmotho ndaconokaga, na ndũngĩciria no wĩke kĩũndũ. Atĩ ũmũtice. Aca. Ona ndũngĩmũhota. No niĩ wa Kĩmotho nĩ araikaraga thĩ akandara. Nĩ ũraigua ũrĩa mũtumia aikaragia mũirĩtu wake thĩ akamũtara? Niĩ wa Kĩmotho he maũndũ maingĩ aranjĩraga na nĩ mandeithĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Kwanja mũthenya ũrĩa arwarire, mũthenya ũcio ndamũtwara Mũrang'a rĩ, ndatindire kũu ngĩmũkua na wheelchair. Hwaĩ-inĩ rĩrĩa ndatuire kũinũka, wa Kĩmotho nĩ arĩrire. Nĩ arĩrire mũno na akĩnjĩra, "Mĩrĩ," na ciugo icio nĩcio nginya thaa ici ciraikara o cikĩrainaga cikĩranaga hakiri-inĩ ciakwa. Anjĩrire, "Mĩrĩ, nĩwona twana tũu Ngai akũheire, ndũkanatũtirike, tũu nĩtuo tũgakũrora ndagĩka ya mũico." Akĩnjĩra korwo Kĩmotho ena mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina rĩ, ũmwe wao angĩrĩ haha. No rĩu Kĩmotho tondũ arĩ o wiki na ciana ciake na nĩ irenda kũrĩa rĩ, nĩkĩo atanoka. Koguo niĩ ngũkũhoera Ngai mwĩna Ngũgĩ atũre amũrathimĩte. Niĩ kĩrathimo kĩu kĩa wa Mũhu tũrathiaga nakĩo. Na nĩ atũrathimire mũno mũno mũno. Ndĩrona nyũmba ĩrĩa yao rĩu, ĩrĩa yao kũrĩa mĩtagwo, kũrĩ mũndũ gũkũ ndĩrona. Umenye nginya andũ a family gũkũ gũti nginya andũ a mũndũ family, we are ũngĩkinya. Just here, we are here all Gũtirĩ. alone. Gũtirĩ mũndũ So ũngĩũka. so nĩ ngwĩka nĩ ndathire kũmuona thibitarĩ very very critical. Nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ndiũka twarĩ nawe Mary, akĩnjĩra wĩra ũrĩa niĩ mũndutĩire, Ngai witũ atũre amũrathimĩte. Na nĩ aratũrathimire mũno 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 mũno. Na Wamũhu nĩ aratũrĩte ahoire nĩ ahoire akĩnjĩra, "Nawe Ngũgĩ, nĩ ngwenda Ngai agakũhe mũgũnda wa ĩka 2 Mũrang'a." Na mũgũnda ũcio, Mwathani, kĩrathimo kĩu ndĩratigĩrwo nani, Mwathani ũhe mũgũnda ũcio wa ĩka 2 gũkũ Mũrang'a oro nani, tondũ rĩu Wamũhu nĩ tũgĩikaranĩtie nake na nĩ ũndũ mũra Ona agĩkwĩraga atĩ, "Ngũkĩ, ndũgũre mũgũnda gũkũ." Nĩamwĩraga. Nĩ atũrĩte anjĩrĩte ngũre mũgũnda gũkũ. Ngũre mũgũnda gũkũ. Na nĩ tũramũtungatire. Niĩ he ũndũ ũmwe niĩ ndĩrutĩte na rũgano rwa Wamũhu nĩgetha ndĩkĩrĩrie, atĩ kĩndũ kĩa mbere, ndũkanaconoke nĩ rũgano rwaku o ũrĩa rũhana. Tiga gwĩtigĩra andũ mekuga atĩa, nĩkĩo kĩhingo kĩnene mũno kĩa mũtũrĩre. Tondũ rĩrĩ, Wamũhu nĩ tondũ wa kũheana rũgano rwake, araikaraga ta mũthũngũ. Let me tell you, Wamũhu arahũragĩrwo thimũ kuma Amerika na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, because ya kũheana rũgano rwake na andũ makama accept Atekũhithĩrĩra. o ũguo ahana atekũhithĩrĩra, nĩ tondũ wa kwaria ma, nĩ arateithĩkire mũno. Wa kerĩ, Wamũhu ndũngĩramwendeirie guoya, ndaragũra because he's a single mother. Ndaramakaga. No nginya angĩrarũgamire ground yake eta single mother, ndaraticaticagwo nĩ kĩndũ andũ mekuga atĩa kana kĩ, kana andũ mekũmwakiucia atĩa, kana andũ megwĩka atĩa. Wamũhu ndaramakagio nĩ ũguo. Wa gatatũ, Wamũhu rĩ, nĩ ara appreciate andũ arĩa mamũteithagia. Tarĩu ona tũngĩthikĩrĩria hau, andũ aingĩ mũno anahoera, ũkaigua nĩ arahoera ngau mĩria kaka na wamũteithia, na nĩ njũĩ wamũteithia nginya mahoya-inĩ, nĩ waigua nĩ aramũhoyagĩra na njĩra nene mũno. I really want to mũtumia ũcio nĩ arĩ mũtumia ũrarũgamĩte na character yake na njĩra atĩrĩ, ndũgacenjie mũndũ ũguo ahana, nĩkĩ ikare ũguo ahana, because that is her nature. We can nothing we can do about it. So nĩ ararĩ na grounds ciake na ararĩ mũndũ very strong. Ona no tũkwenda gũkũ encourage wĩ kũu kũrĩ be strong, kĩrĩa what you stand for, ũgakorwo wĩ very strong thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmwĩka wega mũno. Wa mũico, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho eroreri othe a Ngũgĩ wa Karanja MCTV, tondũ mũtumia ũcio nĩ aikara mĩaka 5 ya gĩkeno. Mũthenya ũmwe rĩ, ndĩmũ surprise rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ndokire haha, nĩ ndikana I was very down na ndiarĩ na M-Pesa yakwa rĩ, yarĩ na ciringi 2000, yarĩ na 2000, ĩna ciringi 2000 rĩ, Wamũhu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ndarĩte. Akĩnjĩra, "Niĩ rĩu niĩ Ngũgĩ, niĩ no ng'aragu, ndirĩhĩte nyũmba, ndirĩhĩte kĩ." Ngĩmwĩra niĩ haha ndĩ na 2000, and for sure I had 2000. Ngĩmwĩra kĩrehe thimũ yaku ngũikĩrie ĩmwe ndigwo na ngiri ĩrĩkũ ĩmwe. Na mbeca icio rĩ arutĩte kũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũrũgamia, mwamũhete mbeca icio ciothe, o ũrĩa ũmũheaga ngiri wa matano wa kĩ wa kĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno nginya me bũrũri wa America, mwanamũtũmĩra TV, mwanamũtũmĩra nguo, mwanatũmĩra nginya indo ingĩ atarahingũrĩte. I want to take this chance and opportunity kũmũcokeria ngatho. Angĩ nĩ mũramũhũragĩra thimũ, angĩ nĩ mũramwaragĩria, angĩ nĩ mũraikaraga nake. Ngai witũ atũre amũrathimĩte, nĩ tondũ mũronirie Wamũhu gĩkeno ataronetio nĩ andũ ao, ataronetio nĩ itũra rĩake, na ataronetio nĩ andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. So ngũmũ request oro kaũndũ oro kamwe, wĩra ũcio twambĩrĩirie mwega na nĩguo wambĩrĩirio nĩ Kristo rĩ, nĩkĩi tũũrĩkĩrĩrie, nĩkĩi tũmũ support nginya ndagĩka ya mũico, tũke tũmũhurukie haha mũthenya wa Tuesday, na twarĩkia kũmũhurũkia tuge ithuĩ nĩ twaruta wĩra wa Ngai, tondũ Ngai nĩguo angĩtũrathima na atuĩke wega. So nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho othe mũrĩ family. Nĩ njũĩ ona kwĩna andũ aingĩ mũno mamenyire channel yakwa kũhetũkĩra Wamũhu, onake nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũheaga content atekũmaka na agatũma ona andũ aingĩ mũno matũmenye. We don't take it for granted, na kĩo tuoete mũrigo ũyũ, we as the Mũrĩo family, twĩtĩkĩre kũmũhe gĩtĩo kĩa mũico. Nĩ ngwenda kũ request andũ othe a Mũrĩo family, toguo mwerwo nĩ Mĩrĩ, angĩkorwo wĩ hau na mũthenya wa Tuesday nĩ ũkoneka, mũke gũkũ tũhurũkie mũndũ ũgwĩtwo Wamũhu, mũgetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene mũno, nĩgetha tũke tũmũhe gĩtĩo gitũ kĩa mũico na tũtige Wamũhu nĩ ahurũka harĩa ũyũ nĩ mwembe mwembe-inĩ ũrĩa wake, na tuge nĩ twarutire wĩra wa Ngai, namo maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere makĩgacĩra. Koguo without much ado, ngũrie cũcũ wa Njoki wĩtĩkĩre gũtũhoithia, nĩgetha twacoka rĩu njoke nyoni mwĩrori nĩ atĩa tũreka, then tũrĩkĩrĩrie. Egu. Ngai tũhoe na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda ũrekwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatũtware mahĩtithio-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ gũtuĩke guo. Mwathani Ngai witũ, nĩ twoka mbere yaku mahinda ma mĩarahũko. Jehova, nĩ kũmenya atĩ ti itherũ nĩ ũmwe witũ ũtũmĩte tũke haha, ũrĩkĩtie kũhurũkia ũkamũthamia thĩ ĩno. Mwathani, ona ithuĩ Ngai witũ, no tha ciaku itũmire tuone mũthenya ũyũ. Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ ũkomaga ũĩ nĩ egũkĩra, no tondũ ũrĩ tha nyingĩ no tũtigakoma hamwe ithuothe. Ngai witũ, nĩ ndagĩgũcokeria ngatho, Ngai witũ, nĩ ũndũ ona andũ aya Kameme, Mwathani Ngũgĩ, Mwathani, nĩ kũnyitĩrĩra Wamũhu, Mwathani, nginya ndagĩka ĩno ya mũthia tũrorete kũmũhurũkia. Mwathani Ngai witũ, tuĩka wa kũmũrathima, Ngai witũ, na kũmũhe wega wega na ngoro njega, Mwathani, ya kũhota kwaranagĩria na andũ. Mwathani, nĩ ndagĩgũthaitha, Ithe witũ, tondũ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha. Mwathani Ngai witũ, mothe mokaga nĩ ũkoragwo ũkĩmamenya, Baba. Nĩkĩo Ngai witũ ithuĩ twĩraga tũtige gwĩtanga, nĩ ũndũ ona ithuĩ tũrĩ o njĩra ĩyo nĩho tũrorete, Mwathani, no gũtirĩ ũmenyaga mũthenya wake nĩ ũrĩkũ, no we nĩ ũmenyaga mũthenya wa gũciarwo ona wa gũcoka kũgĩra mũndũ. Ngai witũ, nĩkĩo ndagĩkũria, Mwathani witũ, wĩtĩkĩre gũtũkinyĩria mũthenya ũcio, Mwathani, tũkahurũkia Wamũhu. Ngai witũ, ũtongorie wothe ũkahutio, Ngai witũ, etĩkĩre gũka. Mwathani, wothe ũkũruta kĩndũ gĩake, Mwathani Ngai witũ, tuĩke wa kũmũrathima, na harĩa agĩkuma, Ngai witũ, ũkamũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Ngai witũ, nĩ ũndũ nĩ woigire guoko kũrĩa gũtambũrũkaga nawe nĩ ũrathimaga. Mwathani Ngai witũ, nĩ ndagĩkũria tha nyingĩ, Mwathani, cia gũkinyanĩria mũthenya ũcio. Mwathani, ona ithuĩ tũrathime, Mwathani, tũkiuma haha. Ngai witũ, ona aya maruta wĩra mũgũnda ũyũ, Mwathani, magĩthondeka maũndũ maya, Mwathani, nĩ ũndũ wa gũkahurũkia Wamũhu, ona Ngai witũ, ndametĩirie kĩrathimo kuma na kũrĩ we, Ngai witũ, nĩ ũndũ Ngai witũ ndũ othe matingĩmena mũndũ, hagĩe wamwe ũkwamũra, Mwathani, matuĩka gũka gũteithĩrĩria. Ngai witũ, Mwathani, nĩ ndagũthaitha ũtũigue. Mwathani, twagũthaitha ũtũigue. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Tũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Maria Mũtheru, ũtũhoere. Thank you very much. Toguo mweri wa kamera arakuonia kũrĩa ũguo, nĩ twambĩrĩirie clearing gwĩ gũkũ ũguo, twambĩrĩirie gũkiria gũkũ ũguo. Rĩu mĩrĩ kwanyu nĩkũ? Haha. Nĩgetha maũndũ mothe matuĩke tũrĩ o tabarĩra-inĩ, tũrĩ o tabarĩra-inĩ, kũrĩkia tũrarĩkia gũkũ gũthondeka gũkũ. We are clearing gũkũ ũguo nĩgetha mũthenya wa Tuesday tũgakorwo twĩna mathiko gũkũ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Haiya, o haha nĩ njokire. Mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ. Mwarĩ Tondũ wa Ngai nĩ nyina. Egũtũrathima. Ngai nĩ support us in all the ways, wa igana, wa merĩ, wa merĩ, wa matano, wa ngiri, wa ithano, wa ikũmi, kũringana na Ngai ekũmũrathima, nĩgetha tũrĩkie wĩra ũyũ tũrambĩrĩirie, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ndĩrenda gũtiga na clips imwe cia Wamũhu iria tũrĩmũririkanaga nacio. Thank you. Tũhoere nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra. Rekei tũgĩcokie ngatho mahinda ma mĩaraho, tondũ ona kuonana no ciama cia Ngai. Mwĩtiarĩ. Ĩ twĩtiarĩ. Tũtiarĩ biũ. Matatũ kũrĩ mwathani Jesu, matatũ kũrĩ mwathani Jesu, ĩ baba itũ rĩ matu-inĩ, baba itũ rĩ matu-inĩ. O rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcoka kũnduta itũra rĩa mũcũngũca baba, kũrĩa ndarĩhirwo nyũmba mĩeri ĩna nĩ Ngũgĩ wa Karanja Jehova, na rĩu amũthingwa matu-inĩ. Nĩ arahũrire thimũ hwaĩ baba, na acoka kũhe tigiti ya gũka baba, nĩkĩo ndĩracoka gũgũcokeria ngatho Jehova, na ngacokeria Ngũgĩ ngatho baba, nĩ ũndũ wa kuoya mũtũmwo waku ti Jane Homu Jehova. Ihinda rĩa amũthingwa matu-inĩ ndatiganĩire na andũ a gĩtarũ na andũ aitũ Jehova. Cũthĩria amũthingwa matu-inĩ ekinaĩ arĩa macinire nyũmba yakwa baba. Amũthingwa matu-inĩ nĩ ngũnengagĩria o kĩroko Jehova. Amũthingwa matu-inĩ o ũmwe witũ twĩ haha hamwe na AC baba, tũreyambararia moko-inĩ maku, tũreiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ona riumagarĩro ritũ baba, o mũndũ agĩcoka ona kũrĩa aumire baba, AC agĩcoka na Kiambu baba, kana ona ũrĩa ũgũthiĩ na Kandara baba, kana magĩthiĩ Kiambu baba, cũthĩria nĩ atumia erĩ baba, ũmatongorie na araika mamaume thutha baba, nĩ ndĩracoka kũmathikĩra ngobia na marima baba. Amũthingwa matu-inĩ macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, gwĩcira nĩ kũmamũkĩra baba, ngĩcoka kwambararia mũciĩ wa AC moko-inĩ maku Kiambu baba, ndaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, ndacoka kuohithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova, na ndacoka kuohorithia ngoma ũcio mũru thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova. Kona cia pepo cia ngoma ndacikirimĩrĩra nduma kana kaburi nĩ Jehova matu-inĩ baba itũ mũgĩcemani. Harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba Mikaeli kwa AC baba Kiambu baba, na njĩra ciake ithatũ na mwaka kanitha wake Jehova, atũgũte maũndũ mothe ma nduma Jehova matu-inĩ baba itũ mũgĩcemani. Angĩkorwo harĩ cio ciothe ingĩkorwo cioetwo mũciĩ wa AC baba, harũkia mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na mwaka kanitha wake Jehova. Kifungo yote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba, kifungo yote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba. Hangĩkorwo harĩ arogi manathiũrũrũka mũciĩ wa AC baba, kana mathiũrũrũkaga ũtukũ kana mũthenya Jehova, harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba Mikaeli na njĩra ciake ithatũ na mwaka kanitha wake Jehova. Wasai wote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba, wasai wote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba. Hangĩkorwo harĩ raini ya ngoma ĩikĩtio nyũmba gwake baba, kwa AC baba nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra ndĩ mũtũmwo waku ndĩ Jane wa Jehova, ngamĩkĩrimanĩria nduma kana kaburi nĩ Jehova matu-inĩ baba itũ mũgĩcemani. Angĩkorwo harĩ ihoya rĩrekio nĩ athĩnjĩri Ngai baba, kana hunjia kana anabii baba thĩinĩ wa nyũmba ya AC baba, nĩyo ndacoka kũrĩhũndũra ngaricoka na kariumĩte Jehova, ngarihinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba, mũciĩ wa AC baba, kona cia pepo cia ngoma ndacikirimĩrĩra nduma kana kaburi nĩ Jehova matu-inĩ baba itũ mũgĩcemani. O rĩngĩ Jehova, harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba Mikaeli kwa AC baba, na njĩra ciake ithatũ na mwaka kanitha wake Jehova, atũgũte maũndũ mothe ma nduma Jehova matu-inĩ baba itũ mũgĩcemani. Macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, gwĩciria nĩ kũmamũkĩra Jehova matu-inĩ baba itũ mũgĩcemani. Harũkia araika marĩ hinya thĩinĩ wa nyũmba ya AC baba, mamũrangagĩre ũtukũ kana mũthenya Jehova na ciana ciake Jehova, na ti gũgwatha ndĩragwatha Jehova. Angĩkorwo AC mũnabii wa wĩra waku baba, na niĩ ndĩ mũtũmwo waku ndĩ Jane wa Jehova, tũrũhonge twahũrĩte na njĩra ya mahĩtia na Ngũgĩ wa Karanja Jehova, tuĩka wa gũtũrekera na ũtuĩke wa gũtwohera baba, mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ baba, ma kwaria na ma gwĩka, Ngũgĩ na Jane wa mũtũmwo waku baba na AC baba, nĩmo ndacoka gũkũnengereria mũtharaba-inĩ, nĩ ndauga nĩ sorry, nĩ ndauga nĩ sorry baba, ngĩhera maitũ mothe tũrĩ atatũ baba. Ndatũma kenda kenda kũrĩ o mwathani Jesu, wana mũtumia wa mũhĩrĩga wa Sera, matũ maku matirĩ njika, maitho maku matirĩ njereri, amũthingu wa matu-inĩ macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, amũthingu wa matu-inĩ ona mbeca icio irathĩnia AC rĩ, mũharũkire ciumanĩte na kũrĩ baba, mũharũkire mbeca cia mabataro macio enamo baba, ndũkanareke kwa AC akanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Jehova, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, ngĩcoka kũrathimithia ona arĩa makĩhete mbeca kana marĩ Amerika baba kana marĩ Kiambu baba, nĩ ndĩramacokeria ngatho baba, na ngacokeria mwathani ngatho baba, nĩ tondũ wa mũthingu wa matu-inĩ nĩwe ũramahutia baba, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, gwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, ona ũme mĩciĩ yao baba, ndamatiganĩria moko-inĩ maku, ndamaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, ndatiganĩria ici moko-inĩ maku hamwe na ciana ciake na mũthuri wa moko-inĩ maku, ndamaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, ngĩcoka kũririkana MC Ngũgĩ wa Karanja baba, nĩ ndĩramwambarĩria moko-inĩ maku hamwe na mũtumia wake e Kiambu baba, nĩ ndamwambarĩria moko-inĩ maku hamwe na aciari ake baba, ndamaiga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo na mwarĩ wa nyina baba, o thĩinĩ wa mũciĩ baba wa Ngũgĩ baba wa mami wao na wa Ngũgĩ baba, ndacoka kwambĩrĩria mĩciĩ ĩyo moko-inĩ maku. Harũkia athuri 25 marigicĩrie nyũmba icio baba. Harũkia araika 24 marigicĩrie nyũmba icio baba. Harũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie nyũmba ĩyo baba. Ndacoka kuohithia ngoma ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wa Ngũgĩ baba, na ndacoka kuohorithia ngoma ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wa Ngũgĩ baba. Konencia pepo cia ngoma ndacikirimani ndĩranduma kana kaburi nĩ Yehova matini baba itũmani. Harũkia athuri 25 marigicĩrie mũciĩ wa Ngũgĩ baba. Harũkia araika 24 marigicĩrie mũciĩ wa Ngũgĩ baba. Harũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie mũciĩ wa Ngũgĩ baba. Cio ciothe ingĩkorwo ciohetwo mũciĩ wa Ngũgĩ baba. Harũkia mũraika Mikaeli na anjelo ciake ithatũ nĩ mwaka na anjelo wake Jehova. Kifungo yote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba, kifungo yote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba. Hangĩkorwo harĩ arogi manathiũrũrũka mũciĩ ũcio wa Ngũgĩ baba, kana mathiũrũrũkaga Kĩambu baba, Hianyũ baba. Harũkia mũraika Mikaeli na anjelo ciake ithatũ nĩ mwaka na anjelo wake Jehova. Wasai wote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba, wasai wote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba. Macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova, ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba, ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba. Ngĩcoka kwambararia mũciĩ wa nyina wa Ngũgĩ moko-inĩ maku, ndaũiga guoko-inĩ gwaku kwerũ Kĩambu baba. Nĩ ndacoka kuohithia ngoma ũcio thĩinĩ wa mũciĩ wake Jehova. Ngĩcoka gũcokeria nyina wa Ngũgĩ ngatho baba, nĩ ũndũ wa gũtũciarĩra mũndũ wandĩkĩtwo gwa kameme baba, na agacoka kũigua makaya baba ma andũ arĩa mahĩrĩirwo nĩ nyũmba baba, kana arĩa mena mathĩna baba. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho itarĩ gĩthimi baba. Onake Jehova nĩ ndĩramũcokeria ngatho baba, ndamũcokeria ngatho baba, nĩ tondũ we nĩwe ũmũharũkĩrie mbeca cia gũthomithia Ngũgĩ baba, na agacoka agakorwo na wendo wa kwenda mũtũmwo waku TJ nĩ wa mũhu baba. Nĩkĩo ndacoka gũcokeria ngatho Jehova. Harũkia athuri 25 marigicĩrie nyũmba ya aciari ake baba. Harũkia araika 24 marigicĩrie nyũmba ya nyina wa Ngũgĩ baba na ithe baba. Harũkia nyamũ inya irĩ muoyo irigicĩrie nyũmba ya ithe wa Ngũgĩ baba. Angĩkorwo raini ya ngoma ĩikĩtie nyũmba ĩyo baba, nĩyo ndacoka kũmĩhũndũra, ngamĩcoka kũumĩte Jehova, ngamĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba. Angĩkorwo harĩ ihoya rĩraikio nĩ athĩnjĩri baba, kana hunja, kana nabii baba, thĩinĩ wa mũciĩ wa nyina wa Ngũgĩ baba, nĩyo ndacoka kũrĩhũndũra, ngarĩcoka na kũumĩte Jehova, ngarĩhinga na njĩra mũgwanja kwa mũgwanja baba. Konencia pepo cia ngoma ndacikirimũ ndĩranduma kana kaburi nĩ Jehova matini baba itũmĩni. Harũkia mũraika ũrĩ hinya njamba Mikaeli kũu kwa nyina wa Ngũgĩ nja na njĩra ciake ithatũ nĩ mwaka kana thayũ wake Jehova, atũgũte maũndũ mothe ma nduma Jehova matini baba itũmĩni. Angĩkorwo harĩ arogi manathiũrũrũka mũciĩ ũcio wa nyina wa Ngũgĩ baba, kana mathiũrũrũkaga Kĩambu baba, harũkia mũraika Mikaeli na njĩra ciake ithatũ nĩ mwaka kana thayũ wake Jehova. Wasai wote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba, wasai wote baba, soma soma yote baba, kata kata yote baba. Ndacoka kũminjaminjĩria mĩciĩ thakame yaku ĩrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ mũtharaba-inĩ Jehova matini baba itũmĩni. Mũhuko ũcio wa AC ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩguo ndacoka gũtũma baba. Mbeca icio AC itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩcio ndacoka gũtũma baba. Mbeca icio cia Ngũgĩ itembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩcio ndacoka gũtũma baba. Mũhuko ũcio wa Ngũgĩ ũtembũrangĩtwo nĩ ngoma baba, nĩguo ndacoka gũtũma baba. Mũthingu wa matu-inĩ, harũkĩria Ngũgĩ mũgũnda wa kũgũra umanĩte na kũrĩ baba. Ingĩkaigua mũthingu wa matu-inĩ akiuma Mũrang'a akĩraha ciama ciake e Kĩambu baba, atĩ nĩetĩirio mũgũnda nĩ mũtũmwo waku TJ Jane wa mũhu baba. Ũngĩmũhe mũgũnda baba, mũthingu wa matu-inĩ akaririkana ũkũrũ wake, wĩra ũrĩa arutaga ateithagia kĩrĩa athĩni baba. Baba nĩngakwĩra nĩ wega na nĩ thengio Jehova, na ti gwatha ndiragwatha Jehova, macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra baba. Mũthingu wa matu-inĩ, ona arĩa magũcoka na taũni baba na ngari ya Ngũgĩ baba, matongorie na araika mamume thutha baba. Nĩ ndĩracoka kũmathikĩra ngobia na mũrĩma baba, ona marĩa itakwĩrĩte nĩ ũmoĩ baba. Twetiganĩria moko-inĩ maku, tweiga guoko-inĩ gwaku kũrĩ na endwa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Amen.